Nĩndakũgeithia mũno mahinda maya gĩthĩka harĩa hothe ũrĩ. Njĩtagwo Joseph Muriu na nĩndoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na Bible study. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũraingĩra ibuku rĩa Ndari, rĩrĩa ibuku rĩrĩa rĩkĩrũmĩrĩra rĩrĩa tũrakĩrĩkĩrĩrie ibuku rĩa maũndũ ma Alawii. Na koguo reke tũkĩambe tũgĩcokie ngatho. Tũgũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ na mwega ũrĩa ũgĩtũkinyĩtie. Mahinda-inĩ maya tũrarika ibuku rĩa Ndari, nĩwe tũkwĩhoka na tũmenye atĩ nĩ ũgũgĩtũteithia harĩ ũgũrio wothe, na ningĩ gũkũrana ũhoro wa maandĩko na ũguo wĩruti wothe ũrĩa ũgũkĩenda twĩrute thĩinĩ wa maandĩko maya, nĩwe tũgũkĩhokera tũtongoretio nĩ roho waku mũtheru thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩ we mũhonokia witũ. Amen. Ngai arokũrathima na agwĩke wega harĩa hothe ũrĩ. Nĩ tũratiganĩrĩire twakĩrĩkĩrĩa ibuku rĩa maũndũ ma Alawii na no series ĩmwe ĩgĩthiĩte na mbere. Tũkĩingĩra ibuku-inĩ rĩu rĩrĩkĩrũmĩrĩire na nĩrĩo rĩtagwo ibuku rĩa Ndari. Tũgĩcoka na thutha kidogo, no tũririkane atĩ nĩtwambĩrĩirie na ibuku rĩa kĩambĩrĩria, na ibuku rĩrĩ rĩa ibuku rĩa kĩambĩrĩria twakĩambĩrĩria narĩo rĩarĩ ũhoro wa Ngai gũgĩthondeka thĩ kana gũkĩũmba thĩ. Na ningĩ tũgĩcoka tũkĩona ng'ano cia andũ ana arĩa me bata mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ, na nĩ Iburahĩmu, Isaka na Jakubu. Ona nĩo Iburahĩmu, Isaka na Jakubu, ona mũndũ ũgwĩtwo Jusufu, yes, ona ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. So rĩrĩa twakĩrĩkanĩirie na andũ acio, nĩ twacokire gũkĩrika ibuku-inĩ rĩa Thama. Na ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Thama nĩ harĩa twagĩcokire gwĩkora atĩ andũ a Isiraeli kana Isiraeli, ciana cia Jakubu, nĩ ciagĩkora kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Misiri, na makĩrĩ kũnene magĩbataraga gũgĩkũrwo kuma kuo. Na mũmakũri agĩtũmĩtwo nĩ Ngai, na nĩwe mũndũ gũgĩtwo Musa. Na nĩkĩo twakĩrikire ibuku rĩa Exodus kana ibuku rĩa Thama, tũgĩgĩkora atĩ ciana cia Isiraeli nĩ hĩndĩ ciragĩkũrwo na cigĩkiuma kũu. Ibuku rĩa Thama rĩathirĩrĩkĩrĩire na mũndũ ũgwĩtwo Musa makĩrĩ harĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, na makĩrĩ harĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai nĩho Ngai agĩcokire gũkĩmarĩria, agĩkĩmahe mawatho. Ona ningĩ Ngai agĩkĩhe mũndũ gũgĩtwo Musa mawatho maingĩ mũno ma ũrĩa megũgĩikarania na ciana cia Isiraeli, ona ningĩ ũhoro wa ũrĩa megũgĩaka kĩgongona harĩa ũguo, kana hema ya gĩtũ, hema ya gĩtũngano kũrĩa werũ-inĩ. Na ũguo magĩkiuga nĩ megũgĩthondeka. Na ibuku rĩu rĩa Thama rĩikagia o kĩndũ ta mwaka ta ũmwe tu, nĩyo time period ĩrĩa ibuku rĩa Thama. Twacoka twakiuma Thama tũragĩũka ibuku rĩa maũndũ ma Alawii, rĩrĩa nĩ maũndũ ma thikũ 50 tu magĩkĩkire ũhoro wa gũgĩũka gũgĩthondeka hema ĩno ya gĩtũngano, na maũndũ marĩa magĩthondekirwo hau gũkĩharĩrĩria ciana cia Isiraeli, nginya na ũhoro wa ũthĩnjĩri. Ciana cia mũndũ gũgĩtwo Harũni cigĩkĩtuĩka nĩ igũkĩamũrwo, magĩgĩthondekerwo nguo na in fact gũgĩthondeka hema ya gĩtũngano rĩu kũringana na instructions iria Ngai akĩhete mũndũ gũgĩtwo Musa o ibuku-inĩ rĩa Thama. Rĩu ibuku rĩa Thama nĩ mwaka ũmwe tu. Ibuku rĩa maũndũ ma Alawii nĩ thikũ nini mũno, ta thikũ 50 peke yake. No rĩu twakĩrika narĩo ibuku rĩrĩ rĩngĩ rĩkĩrũmĩire, narĩo ibuku rĩrĩ tũrakĩrika mũthenya wa mũthĩ, ibuku rĩa Ndari. Ibuku rĩa Ndari rĩkuĩte mĩaka 38, no chapter cia mbere 10 nĩ thikũ nini mũno, thikũ ta mĩeri ĩrĩ ũguo, kana thikũ ta 50 kĩndũ ũguo. Nacio chapter icio ingĩ cigakorwo cihũrĩte mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe ĩgĩtigarĩte. Ibuku rĩrĩ rĩa Thama onarĩo rĩkĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ gũgĩtwo Musa, na nĩ out of research yake ya ũrĩa agĩtarĩirio kana ũrĩa agĩtaragĩrio nĩ andũ arĩa makĩrĩ kuo, athomi. Ũmwe wao akĩrĩ mũndũ gũgĩtwo Jethro, ithe wao kana ithe wa mũtumia wake kana bathainĩrwo wake. Na ibuku rĩrĩ rĩa Thama rĩtagwo Thama nĩ tondũ not Thama but Ndari. Ibuku rĩrĩ rĩa Ndari rĩgĩtagwo ibuku rĩa Ndari nĩ tondũ Ndari nĩ kuga numbers, nĩ namba, nĩ Ndari 1, 2, 3, 4, 5, 6 gũgĩtara nĩkuo gũgĩtagwo Ndari. Na ibuku rĩrĩ ũguo rĩa Ndari rĩgĩtĩtwo ũguo nĩ tondũ wa ũhoro wa ũtari wa ciana cia Isiraeli ũrĩa ũgĩkĩtwo maita merĩ harĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ ũguo. Chapter 1-inĩ ona ningĩ chapter 26-inĩ nĩho hakĩrĩ na ũtari wa ciana cia Isiraeli na maũndũ mangĩ magĩgĩtiganĩte. Ibuku rĩrĩ ũguo rĩa Ndari originally kũra kwa Hibirania rĩtitagwo ibuku rĩa Ndari, rĩtagwo ibuku rĩa werũ-inĩ. Na rĩtagwo ibuku rĩa werũ-inĩ nĩ tondũ kumanagia na rĩu haha ciana cia Isiraeli cikũrika werũ-inĩ na ciambĩrĩrie thabarĩ ya mĩaka ĩno 38 o nginya hĩrĩa cigagĩtonya bũrũri wa Kanani ũrĩa wakĩranĩrwo. Rĩu gũkũ werũ-inĩ nĩ gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa megũkĩmathiũrũrũkĩria, na onao actually megũgĩkorwo magĩthiũrũrũka werũ-inĩ.
tondu tirugendo atiro kirerura ihumuno no nirugendo ngai arutire rwa miaka mingi muno rwa miaka 40 magiturite magithiururukite kuria weruini uhoro wa ciana cia Isiraeli gukorwo cikiri haha ibuku riri kwambiriria haha oha kirima-ini gia Sinai nigetha riu makiharirie makioywo ndari na mutaratara kana makioywo numbers kana makioywo uria makiigana muigana wao nigetha riu ningi magicoke makiharirie uhoro wa gugikura uririkana haha nginya ni magithondekete hemeno ya gitungano ina indo iria cia uthinjiri ona kwina haria hatheru hatheru na uguo indo icio cirigithiaga nacio ni tondu hemeno ya gitungano oro nayo ndigugitigwo haha ni megugithie nayo ni tondu niyo yakionanagia gugikorwo ho kwa ngai we mwenyewe na uguo magitwarana narĩo ni kuga ngai akiri hamwe narĩo nao na uguo no nginya magikuwe hemeno ya gitungano na uguo athi ni ibuku rĩrĩ ni tugukiona rĩu nginya akuwi arĩo ũrĩa rũgendo rũrũ rũgũgĩthiĩ ũrĩa megũgĩthiĩ nginya gũgĩspy kũrĩa Kanani na uguo mwĩharĩrĩria wothe na ona ningĩ gũkĩũrũra kana mbũrũrũ kana gũgĩtinda gũkũ uguo magĩthiũrũrũka mĩthiũrũrũko mĩingĩ mũno gũkũ uguo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa ndari nĩ rĩgũgĩtuonia ũhoro wa mũthiũrũrũko ũcio wothe wa ciana cia Isiraeli ibuku rĩrĩ ũguo nĩ tũkuona ciana cia Isiraeli igĩgĩbangwo na ningĩ tũgũcoka ningĩ tũkĩone chapter inya cia mbere na Isiraeli rĩgĩgĩbangwo wega ũndũ ũkuona atĩ megũgĩkorwo mena order no ningĩ twagĩthiathia na hau ningĩ tũgĩkore order ĩyo nĩ ya kiuma andũ acio nĩ magĩtuĩka nĩ megũkĩhurunjũka nĩ mekuma nĩ andũ disorganized ona rĩu ningĩ rĩgĩũka ningĩ gũgĩthira ningĩ tũkĩona rĩu ningĩ nĩ gwakĩgĩa na order ĩngĩ nĩ magĩtuĩka organized rĩngĩ wega na ibuku rĩrĩ rĩa ndari nĩ ndangĩmwĩra nĩ thabarĩ ĩyo ya ciana cia Isiraeli gũkiuma haha Sinai o nginya rĩrĩa marĩkĩrika kũrĩa Kanani na ibuku rĩrĩ rĩkĩandĩkirwo gatagatĩ-inĩ ka 1490 BC na o nginya gatagatĩ-inĩ ga 451 BC ũguo nĩ ibuku rĩgĩkuĩte mĩaka ĩyo yothe ũguo na ibuku rĩrĩ ũguo after ndari ya kerĩ kana andũ gũgĩtarwo rita rĩa kerĩ nĩ ũgũkĩona atĩ ciana cia Isiraeli nĩ igũgĩkorwo cikĩnyihĩte ini namba na ũguo nĩ gũkĩonania atĩ hĩndĩ andũ makĩrĩ werũ-inĩ no gũkĩũrũra na mbũrũrũ kũguo gũtikĩrĩ gĩkoragwo gĩgĩciarĩka hĩndĩ ĩyo na ũguo werũ-inĩ gũtikĩrĩ kĩndũ gĩkiumagia no nĩ tũgũkĩona tha cia Ngai ningĩ igĩtwarana na ciana ici cia Isiraeli o nginya arĩ kĩmakinyia kũrĩa bũrũri wa kĩĩranĩro o ũrĩa wa Kanani ũrĩa akĩrĩire mũndũ gũgĩtwo Iburahĩmu atĩ njiarwa ciake nĩ igacoka cigĩthiĩ bũrũri ũcio wa Kanani igagĩtũre kuo mũndũ ũgwĩtwo Paulo actually nĩ arĩtie ũhoro wa ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩno ci kĩmera-inĩ gĩkĩ ũguo kana ciĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ũguo rĩa gũgĩkorwo makĩrĩ werũ-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa mbere First Corinthians na gĩthũngũ chapter 10 gũkĩrutia 20 ĩroiga atĩrĩrĩ asani ũrĩa nguga nĩ atĩrĩ nĩ atĩ indo iria andũ a ndũrĩrĩ marutaga cia igongona nĩ ndaimono marutagĩra ti Ngai na ndingĩenda inyuĩ mũgĩe verse 10 20 yes na ndingĩenda inyuĩ mũgĩe ngwatanĩro nao mũtingĩhota gũkũnyuĩra verse 20 atĩ acani ũrĩa nguga nĩ atĩrĩ atĩ indo iria andũ a ndũrĩrĩ marutaga cia igongona nĩ ndaimono marutagĩra ti Ngai na ndingĩenda inyuĩ mũgĩe ngwatanĩro nao inyuĩ mũgĩe ngwatanĩro na ndaimono mũtingĩhota kũnyuĩra gĩkombe kĩmwe kĩa Mwathani gĩkombe kĩa Mwathani ona mũnyuĩre gĩkombe kĩa ndaimono cierĩ na mũtingĩhota kũrĩa irio metha ya Mwathani onacio ona cia metha ya ndaimono rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ ũguo magĩgĩthiũrũrũka ũguo nĩ kĩhinda gĩkĩ ũguo nayo aisiraeli matagĩkoretwo magĩkenetie Ngai nĩ tondũ arĩa magĩkoretwo magĩgĩka maũndũ magũgĩtukana na ndaimono kana ndaimono ici nĩ Ngai cia mĩhianano actually na Ngai nĩ ũgũkĩona atĩ nĩ egũgĩcoka akĩmarehere judgment kana mahũra kana kĩrĩa gĩgũgĩtwo maherithia marĩa megũkĩreherwo so ũguo nĩguo tũngĩkiuga ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa ndari na nĩ tũgũkĩrika kũrĩthoma nĩgetha tũkĩrike chapter 1 yarĩo ĩrĩa ĩrambia na gũtwĩra na rĩrĩ Jehova agĩkĩarĩria Musa werũ-inĩ wa Sinai mwaka wa 2 thutha wa moima bũrũri wa Misiri agĩkĩmwarĩria o kuu hema-inĩ ya gũtũnganwo mũthenya wa mbere wa mweri wa 2 wa mwaka ũcio akĩmwĩra atĩrĩ tara kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli
o ta uria mbari cia ciitariĩ na ta uria nyumba cia maithe ma ciitariĩ utare mitwe ya arume mundu o mundu o ta uria maritwa mao matwaranite ru mundu ugitwa Musa ni kuheya kuheya rutha ni Ngai wa gugitara andu ni tondu Ngai niwe mwene andu na niwe ugikimatara na ni ukuririkana mundu ugitwa Jethro ni agitarite mundu ugitwa Musa agibanga ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa andũ magana andũ makiri andũ makũmi kũringana na mũigana wa andũ ũrĩa gũkĩhota gũkĩmatuĩra macira andũ akũmatongoragia agakorwo mũndũ ena kapasitĩ ya gũgĩtongoria andũ igana andũ ngiri andũ makũmi ũguo nĩguo magĩbangĩtwo na ũguo gũkĩoya census kana gũkĩoya ndari kana gũkĩoya namba ya andũ aya ũguo gũtiakĩrĩ wĩra mũritũ mũno na andũ aya ũguo magĩgĩtuĩka nĩ megũgĩtarwo vacithiri ĩgakiuga nao andũ arĩa inyuĩ na Harũni mũgũtara marĩ mbũtũ-inĩ ciao nĩ arĩa makinyĩtie mĩaka 20 na magakĩria hau o arĩa othe thĩinĩ wa Isiraeli mangĩhota kumagara mathiĩ ita-inĩ andũ arĩa magĩtaragwo no arũme peke yao arĩa makĩrĩtie mĩaka 20 o arĩa makĩrĩ na hinya wa gũgĩthiĩ ita-inĩ na hamwe na inyuĩ hagĩa mũndũ ũmwe wa mũhĩrĩga o mũhĩrĩga na akorwo arĩ ũrĩa mũtongoria thĩinĩ wa nyũmba ya ithe namo marĩtwa ma andũ acio makarũgama hamwe na inyuĩ nĩ maya wa mũhĩrĩga wa Rubeni nĩ Elizuru na Shederu wa mũhĩrĩga wa Simeoni nĩ Shelumeri na Zurishadai na mũhĩrĩga wa Juda nĩ Nahasha nĩ wa Abinadabu na mũhĩrĩga wa Isakaru nĩ Nathanieli Zuaru na mũhĩrĩga wa Zabuluni nĩ Eliabu wa Heloni na ho ha ũhoro wa ciana cia Jusufu nĩ mũhĩrĩga wa Efraimu na Elishama wa Amihudu na wa mũhĩrĩga wa Manasa nĩ Gamalieli wa Pedazuru na mũhĩrĩga wa Benjamin nĩ Abidani Gideoni wa mũhĩrĩga wa Dani nĩ Haizeru wa Marishadai na mũhĩrĩga wa Asheri nĩ Pagieli wa Okirani wa mũhĩrĩga wa Gadi nĩ Elisafu na Dueli wa mũhĩrĩga wa Nafitali nĩ Ahira wa Enani acio nĩo metirwo magĩthurwo kĩrĩndĩ-inĩ gĩa Isiraeli na nĩo marĩ atongoria mĩhĩrĩga-inĩ ya maithe mao ningĩ nĩo marĩ anene a nyũmba cia maithe mao thĩinĩ wa andũ a Isiraeli Musa na Haruni magĩkĩoya andũ acio magwetwo marĩtwo mao ũcio rĩu nĩ Ngai ũgũkĩmahe ũhoro ũcio nĩ ũgũkĩona atĩ mĩhĩrĩga 12 nĩ yagĩkorwo ĩkĩrĩho no ningĩ nĩ hakĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu na Manase no mũndũ ũgwĩtwo Levi matigũgĩtarwo nĩ tondũ acio magĩtuĩke agũgĩtungatĩra Ngai na ũguo matiagĩtuĩkire agũgĩtarwo Musa na Harũni magĩkĩoya andũ acio magwetetwo magwetwo marĩtwa mao magĩcokanĩria kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli hamwe na mũthenya wa mbere wa mweri ũcio wa kerĩ nĩguo ũhoro wa ũcio njiarwa ciao thĩinĩ wa cio ithiĩte thĩinĩ wa mbarĩ ciao rĩ ũkĩũmbũranĩrwo ũkĩmenyithanio ũrĩa nyũmba cia maithe mao ciatariĩ o ta ũrĩa marĩtwa mao matwaranĩte gũgĩtarwo mĩtwe ya andũ arĩa othe makinyĩtie mĩaka 20 ona magakĩria hau o ta ũrĩa Jehova aathĩte Musa gwĩkwo rĩ ũguo noguo amatarire amataiya kũu werũ-inĩ ũcio wa Sinai nacio njiarwa cia Rubeni irigithathire Isiraeli igĩtarwo o ta ũrĩa mbarĩ ciacio na nyũmba cia maithe macio ciatariĩ ona ta ũrĩa mũhĩrĩga ona ta ũrĩa marĩtwa ma arũme othe arĩa makinyĩtie mĩaka 20 na magakĩria hau matwaranĩte magĩtarwo mĩtwe yao naguo ũguo nĩ ta kuga andũ othe arĩa mahotaga kumagara mathita-inĩ arĩa matarirwo thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Rubeni marĩ 46,500 na 500 ũguo rĩu ngũgũthomera nĩ ngũcoka rĩu ngũcamaraizĩre ũrĩa magĩcokire gũgĩkorwo makĩigana nacio njiarwa cia Simeoni igĩtarwo verse 22 ta ũrĩa mbarĩ ciacio na nyũmba cia maithe macio ciatariĩ o ta ũrĩa marĩtwa mao makinyĩtie ũhoro arĩa mangĩgĩthiĩ ita-inĩ haha ngũthiĩ ngũrũgĩire verses ici ũguo tondũ ĩmwe ĩratarĩria nayo ĩngĩ na ĩgagĩcoka ĩgagĩtũhe namba verse 23 arĩa matairwo thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Simeoni marĩ 59,000 verse 24 arĩa matairwo mũhĩrĩga-inĩ wa Gadi marĩ 45,000 na 650 verse 27 arĩa matairwo thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũcio wa Juda rĩ marĩ 74,000 na 600 verse 29 arĩa matariwo thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũcio wa Isakaru marĩ 54,000 na 400 verse 31 arĩa matariwo thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũcio wa Zabuluni marĩ 57,700 na 400 verse 38 arĩa matariwo thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũcio wa Efraimu marĩ 40,000 na 500 verse 35 arĩa matariwo thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũcio wa Manasa marĩ 32,000 na 200 verse 37 arĩa matariwo thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũcio wa Benjamin marĩ 35,000 na 400 verse 39 arĩa matariwo thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũcio wa Dani marĩ 30,000 kana na 2,700 arĩa matariwo thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũcio wa Aseri marĩ 41,500
Vasfotadiri ada mata dua dini mamu heri kaushwa na fitali mare girimiro guatano na ida adatu na magana mana. Vasfotafai akana asio vasfotafai sio ni adua na mata dua. O alia Musa na Haruni matairie me hamwe na nene ya Israeli 12 na wasi 12 mudu o mudu athuretwa rugamire nyumba ya ithe tondu cio andu othe alia matairie thini wasi ni Israeli tondu nyumba cia maithe mao cia tarie alia makinyetie ana alia makinyetie miaka 20 ona magaikara hau naguo uguo ni ta kuga andu Israeli alia othe mahotaga kumagara mathiteine acio othe matairie ni mari ngiri 603 na ithatu na 550 no riri arawi ota uria muherega wa maithe mao watariĩ matiataranĩirio nao nĩ gũkorwo Jehova nĩ arĩirie Musa akĩmwĩra atĩrĩ no mũherega wa Lawi wiki ũtegũtara ona kana ũtuĩrie ũrĩa andũ aguo maigana thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli na wa Lawi acio ũkũmatua kũroraga gĩikaro kĩa wĩira magĩikarie kĩo kĩene ona indo ciothe iria ciekĩrĩtwo kuo ona indo iria ingĩ ciothe ciakĩtwo. Okay, tũkĩamba gũkinyia hau ũguo nĩ tuona rĩu ũhoro wa ũtari na mĩhĩrĩga yothe 12 nĩ yagĩkĩrwo haha ũguo na twagĩkĩona toto yao nĩ andũ 563 na 550 gũgũcokera nĩ atĩ andũ a Rubeni kana mũhĩrĩga wa Rubeni mokire 46 na 500 mũhĩrĩga wa Simeoni magĩũka 59 na 300 mũhĩrĩga wa Gadi 45 na 650 Juda 74 na 600 Isakaru 54 na 400 Zabuluni 57 na 400 Efraimu 40 na 500 Manase 33 na 200 Benjamin 35 na 400 Dani muherega wa Dani 62 na 700 Asheri 41 na 500 muherega wa Naftali naguo ni 50 na 400 totothe gayuka 63550 acio ni andu aria magigetuika ni megugithie no muherega wa Lawi matiagitariruo na ni hori haha twaki ngai agikiuga ati acio ni agutuo agukirora agikaro kiria kia weira magikarira kio kiene ona indo ciothe iria ciekiritwo kuo ona indo iria ingi ciothe ciakitwo na oni megutuika kuwi agikaro kiu ona andu acio othe ona indo icio ciothe iria ire kuo na ningi nio marirutaga wira wa gutungatira Jehova ku theini wakio na no maria baga hema ciao megiritanitie na gikaro kiu miena yothe na riri hindiria gikaro kiu gigutwarwo na mbere arawi acio nio marigikuaga marigiakuraga ringi marege akoraga ningi hinde agikaro kiu gikuhandu arawi acio nio mari giakaga na riri mundu wa muhiriga ungi angikuhiriria nikuragwo akoragwo riu arawi matigutarwo ni tondu mari kirutaga wira thiini wa nyumba ya ngai kana thiini wa hemeno ya gitungano kana ikaro giki kia ngai na nio makire na wira wa gukimunyura na gugikua na gukwindiria ciothe cikiria hau thiini na ningi magikinya haria megugithie gukirugama magituika nio megugikiamba ringi na gugicoki indo ciothe iria cikiri hau uririkana ni indo iria ciothe ciragiakirwo kuringana mutaratara uria Musa akihetwo thiini wa ibuku ria thama na uria maragiakire thiini wa ibuku ria maundu ma Arawi riu kigongona giki uguo kana hemeno ya gitungano nio igugikorwo igikuo na njira bacirire muno na no Arawi aika magitikiri to ikoro magikuhiriria na gukiruta wira ucio na nikio turerwa ati haha mundu ungi othe wa muhiriga ungi agigagikuhiriria nikuragwa kora gugu ndungana mundu wa muhiriga wa Ruben kana wa Benjamin okita gukua hau kana gogiuka gukiteithiriria wira ucio Arawi aika nio magikiruta wira ucio na matiagithiaga bara ni tondu ngai ni amamurite Arawi matuike nio mari mutungatagira na ningi marĩkĩrutaga wĩra wa gũgĩthondeka indo icio no rĩrĩ Arawi makambaga hema cio verse 53 megiritanĩtie na gĩikaro kĩu kĩa wĩira mĩena-inĩ yothe nĩgetha hatikagĩa ũndũ wa gũtũma marakara ma Jehova maikũrũke makinya kĩrĩ gĩa ciana cia Isiraeli na Arawi matũre maikaragia wega gĩikaro kĩu kĩa wĩira ũguo nĩguo ciana cia Isiraeli ciekire o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa Musa aathĩtwo nĩ Jehova mekwo ũguo nĩguo ciekire so andũ aya makire na wathĩki mũingĩ mũno ũrĩa makĩirwo magĩke ũguo nĩguo tũgũkĩona na ũguo magĩkire na ũguo rĩu kĩrĩa megũgĩcoka magĩke nĩ megũgĩcoka rĩu makĩ ũguo magĩtuĩka gũgĩtarwo megũgĩcoka rĩu ningĩ magĩbangwo wega na chapter 2-inĩ tũkuona ũrĩa mĩbangĩrĩro yao ĩkĩhana andũ gũkĩringana na mũikarĩre wao kũrĩa makĩrĩ ĩgakiuga nake Jehova akĩrĩria Musa na Haruni akĩmera atĩrĩ ciana cia Isiraeli andũ othe mũndũ o mũndũ nĩ ambage hema yake kĩbebero-inĩ kĩa andũ
o harĩa marũri ma nyũmba cia maithe mao mahandĩtwo makĩambaga hema icio ciao irorete hema-inĩ ya gũtũngano imĩrigicĩirie na mbarĩ ciothe. Nao arĩa mekwamba hema ciao mwena wa irathĩro nĩo a kĩbebero gĩa kĩraro kĩa andũ a Juda na maciambe o ta ũrĩa mbũtũ ciao irũmanĩrĩire nake, ũrĩa ũgũtuĩka mũtongoria wa ciana cia Juda nĩ Nahashoni wa Amiadabu. Rĩu maragĩbangwo o andũ central point haha ũguo nĩ ũhoro nĩ hema ĩno ya gĩtũngano kana gĩikaro gĩkĩ kĩa Jehova na kĩ hau gatagatĩ-inĩ. Rĩu megũgĩkorwo magĩkĩheo direction kũringa kumana na haha ũguo hema ĩno ya gĩtũngano ĩkĩrĩ, arĩa megũthiĩ rũgongo, arĩa megũthiĩ mwena ũyũ, arĩa megũthiĩ kĩanda gĩkĩ na mwena ũyũ ũngĩ, na ningĩ kũu gatagatĩ-inĩ ka mĩena arĩa megũthiĩ gũgĩikara kũu nĩkuo tũragĩtarĩrio. Na ningĩ matigũgĩthiĩ gũikara oro ũguo, nĩ megũgĩkorwo na atongoria ao na nĩho tũrakĩrwo rĩu verse 3 na arĩa mekwamba hema cio mwena wa irathĩro wa kĩbebero gĩikaro kĩu kĩa andũ a Juda nao maciambe o ta ũrĩa mbũtũ ciao irũmanĩrĩire nake, ũrĩa ũgũtuĩka mũtongoria wa ciana cia Juda nĩ Nahashoni wa Aminadabu, nayo mbũtũ yothe ya arĩa matarirwo thĩinĩ wayo yarĩ andũ 74,600. Ĩno nĩ ta repetition na verse 5 gakiuga nao arĩa makamba hema cio mariganĩtie nao nĩ mũhĩrĩga wa Isakaru, ona mũhĩrĩga wa Zebuluni nake ũrĩa ũgũtuĩka mũtongoria wa ciana cia Isakaru nĩ Nezeri wa Zuari, kana nĩ Nathanieli wa Zuari. Verse 6 nayo mbũtũ yake ya arĩa matairwo thĩinĩ wayo yarĩ andũ 54,400, nake ũrĩa ũgũtuĩka mũtongoria wa ciana cia Zebuluni nĩ Eliabu wa Heloni, nayo mbũtũ yothe ya arĩa matairwo thĩinĩ wayo yarĩ andũ 57,400. Andũ othe arĩa matairwo a kĩikaro a kĩraro kĩu kĩa Juda magĩtuĩka 186,400, o ta ũrĩa mbũtũ ciao ciarũmanĩrĩire na hĩndĩ ya gũthiĩrĩ. Acio nĩo marĩambaga kumagara. Verse 10 naguo mwena wa gũthini ũgũtuĩka wa kũhandaga kĩbebero gĩa kĩraro kĩa andũ a Rubeni, o ta ũrĩa mbũtũ ciao irũmanĩrĩire nake. Mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka mũtongoria wa ciana cia Rubeni nĩ Elizuru wa Seduru, nayo mbũtũ yake arĩa matarirwo thĩinĩ wao yarĩ andũ 46,500. Nao andũ arĩa makamba hema cio mariganĩtie na andũ a mũhĩrĩga wa Simeoni, ona mũhĩrĩga wa Gadi, nake ũrĩa ũgũtuĩka mũtongoria wa ciana cia Simeoni nĩ Shumueli wa Zurishadai, nayo mbũtũ yake arĩa matairwo thĩinĩ wayo yarĩ andũ 59,600. Nake ũrĩa ũgũtuĩka mũtongoria wa ciana cia Gadi nĩ Eliasafu wa Aruweli, nayo mbũtũ yake ĩrĩa matairwo thĩinĩ wayo yarĩ andũ 45,650. Verse 16 andũ arĩa othe matairwo kĩraro kĩa Rubeni magĩtuĩka andũ 151,450. O ta ũrĩa mbũtũ ciao cirũmanĩrĩire na hĩndĩ ya gũthiĩrĩ nĩo makoima arĩa me mbere thutha. Ningĩ thutha wa acio nĩ hema ya gũtũngano ĩkamarũmĩrĩra ĩrĩ na andũ a kĩraro kĩa Alawii arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ a iraro iria ingĩ, o ta ũrĩa maikaraga mambĩte hema ciao kĩraro-inĩ-rĩ, ũguo noguo makoimagara mathiĩ na mbere mũndũ o mũndũ akindĩiria handũ hake kĩbebero-inĩ kĩa andũ ao. Na rĩrĩ, mwena wa ithũĩro ũgũtuĩka wa kĩbebero gĩa kĩraro kĩa andũ a Efraimu, o ta ũrĩa mbũtũ ciao irũmanĩrĩire nake, ũrĩa ũgũtuĩka mũtongoria wa ciana cia Efraimu nĩ Elishama wa Amihudu, nayo mbũtũ yake ya arĩa matarirwo thĩinĩ wayo yarĩ andũ 40,500. Nao arĩa makamba hema cio mariganĩtie nao nĩ mũhĩrĩga wa Manase na mũhĩrĩga wa Benjamini, nake ũrĩa ũgũtuĩka mũtongoria wa ciana cia Manase nĩ Gamalieli wa Bedazuru, nayo mbũtũ yake ya arĩa matarirwo thĩinĩ wao yarĩ andũ 32,200. Verse 22 nake ũrĩa ũgũtuĩka mũtongoria wa ciana cia Benjamini nĩ Abidani wa Gideoni. 23 na mbũtũ yake ya arĩa matairwo thĩinĩ wayo yarĩ andũ 55,400. Andũ othe arĩa matairwo a kĩraro kĩu kĩa Efraimu magĩtuĩka 108,100, o ta ũrĩa mbũtũ ciao ciarũmanĩrĩire nao nĩo agatatũ riumagarĩro-inĩ. Na rĩrĩ, mwena wa gathigathini ũgĩtuĩka wa kĩbebero gĩa kĩraro kĩa andũ a Dani, o ta ũrĩa mbũtũ ciao cirũmanĩrĩire nake, ũrĩa ũgũtuĩka mũtongoria wa ciana cia Dani nĩ Ahizieru wa Amishadai, nayo mbũtũ yake ya arĩa matairwo thĩinĩ wayo yarĩ andũ 62,700. Nao arĩa makamba hema cio mariganĩtie nake nĩ mũhĩrĩga wa Aseri na mũhĩrĩga wa Nafitali, nake ũrĩa ũgatuĩka mũtongoria wa ciana cia Aseri nĩ Pagieli wa Okirani, nayo mbũtũ yothe ya arĩa matairwo thĩinĩ wayo yarĩ andũ 41,500, nake ũrĩa ũgatuĩka mũtongoria wa ciana cia Nafitali nĩ Ahira wa Enani, nayo mbũtũ
yake ya arya matairwo thini wayo yari andu 1056 na magana mana 31 na andu arya othe matairwo kirarini kiu kia dani magituika 1051 ria 57 na mugwanja na magana matandatu acio ni makarigia thutha rimagaririni muta matoranite ni vevero ciao icio ni acio niyo andu arya matairwo thini wa ciana cia Isiraeli otoranye basia maithe mao ciatarie na riri arya othe matairwo ta uria ruciaro rwao kana ota uria iraro ciao na mbutu ciao ciatarie mari 1603 na 550 no riri alawi matiataranirio na ciana icio ingi cia Isiraeli ota uria Jehova athite Musa uguo niguo ciana cia Isiraeli ciakire ota uria maundu mothe matarie maria Jehova athite Musa uguo noguo ciahandaga ibebero ciacio ningi uguo noguo ciagwataga rugendo maundu mundu o mundu atwaranite na andu a muhiriga wao ota uria nyumba cia maithe mao ciatarie ngĩkũhe samarĩ ya maũndũ macio mothe nĩ mũtaratara na mũbangĩrĩro wa ũrĩa ciana icio ciagĩikarĩte andũ a mwena wa irathĩro wa hemeno ya gĩtũngano kwarĩ na mũhĩrĩga wa Juda na mũhĩrĩga wa Isakaru na wa Zebuluni mũhĩrĩga ũyũ kana mwena wa kĩanda nakuo nĩkuo kwarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Rubeni, Simeoni na Gadi naguo haha gatagatĩ-inĩ harĩ Alawii tondũ nĩo magĩikaraga nĩgetha magĩikare makĩrigicĩirie hemeno ya gĩtũngano nĩgetha hatikae kũgĩa mũndũ ũngĩ ũngĩgĩkuhĩrĩria hau na marakara mangĩ magĩtuĩka ma gũkĩgwĩra ciana cia Isiraeli mwena wa ithũĩro west mwena wa ithũĩro nakuo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Iburahimu na Manase ona Benjamin nĩkuo megũgĩikara nakuo mwena wa rũgongo nĩ Dani na Asheri na Nafitali acio nĩguo rĩu makĩhanyũo nĩ twakĩcokererwo namba ciao ũrĩa makĩhanaga twakĩrwo Rubeni nĩ 46,500 Simeoni nĩ 53,500 Gadi 45,650 Juda 74,600 Isakaru 54,400 Zebuluni 57,400 Efraimu 40,500 Manase 33,200 Benjamin 35,400 Dani 62,700 Asheri 45,500 na Naftali 53,400 so ũguo nĩguo ndari icio cikĩhana hiyo niyo chapter 1 na 2 na introduction ya ibuku rĩrĩ rĩa Ndari tũgũkorwo na mĩtarĩro mĩingĩ mũno na mĩtabarĩro mĩingĩ mũno ya ũrĩa ciana cia Isiraeli cigũgĩkorwo cikĩhana na rĩu ningĩ nĩ tũgũgĩcoka rĩu ningĩ twagĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ chapter 3-inĩ nĩ tũkona ona andũ aya araviti atĩ megũikara oro ũguo ngai nĩ egũkĩenda gũkĩmabanga nĩgetha onao makĩrutage wĩra makĩrĩ andũ abange wega nginya namba yao na ningĩ makĩheo mawĩra o marĩa marĩkĩrutaga awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega nĩ wĩruti ũcio nĩ tuona wĩ wa mĩbango na nĩkĩo na mĩtaratara yothe gũgĩkwo nĩ ciana cia Isiraeli tano wagĩathire Musa magĩke yagĩkirwo nĩgetha nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa ciana cia Isiraeli wagĩrĩru witũ oronaguo ũngĩgĩkĩmenyeka na ũndũ wa ũrĩa ũgĩtũwe nĩ ũgĩtũwe rũhĩ-inĩ rwaku na maũndũ maitũ mothe magĩbangagwo nĩwe gĩtũbangĩra orona rĩu nĩ amu nĩwe twĩhokete thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩ we mũhonokia witũ amen ngai akũrathime na agwĩke wega nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ njĩtagwo Joseph Mũirũrĩ mbarĩkiwa sana.